Negatho muno makiria ni gwitikira tucemania o ringi utuko wa umuthi ari tariki 12 mweri wa keri mwaka wa 2024 mwihoko wakwa ni ati ni watidia thayo ica-ini ikuhi ni gukorwo ngikumenyeria uria muthenya watinda no kwa ihinda riri reke twambe tumurike matemo ma mohoro. Mamwe ma maria tukuhariirie. Jorua ya mahenya mathi ma marathon na nowe munyitiriri wa rekodi mahenya-ini maya Kelvin Kiptum ni akwite hamwe na kota wake mutino-ini wa farafara. Is that Raila remains our presidential candidate today, tomorrow, in future, in the past, ene mwange jodala wa uye. Atongoria a ODM gukirira aruna ao a ngwataniro ya Azimio aria makoretwo makiuria Raila Odinga akanyita mbaru mutongoria wa Wiper githurano-ini kia mwaka wa 2027. Thirikari ya Murang'a kugathika mukana wa thiku 14 gutikae kwendio na kunyuo iria kana kurio nyama cia mahiu wa dini ya Kahubu Kigumo thutha wa andu kurwara ni kuria nyama iri na murimu. Ekwirwo eri gwikio ngono magithondeka njohi tiganite mwena wa Gatanga makihuthira ethano umwe wao ari abitha wa borithi wa tene. Mutawari bitu na ndire ya ciiko ni wagaki wa Muthondi ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege na utuko wa umuthi turambiriria na riboti ya kiha kuria njorua ya rekodi ya thi ya ihenya ria marathon nawe munyitiriri wa rekodi ya Chicago Marathon Kelvin Kiptum mari hamwe na kocha wake wa kuma bururi wa Rwanda Gervais Hakizimana ni makwete kuhitukira mutino muru wa farafara mwena wa Kaptagat farafara-ini ya Eldoret guthii Ravine. Mutino uyu urahanikire utuko wa ira mathaini ma thaa 5 cia utuko. Riboti iria ikiritwo mukonde ni kamanda wa borithi wa Elgeyo Marakwet Peter Mulinge. Ginyagia hindi ya gikuo giake Kiptum areharagiria guthii guteng'era Rotterdam Marathon kugeria gubunja rekodi ya thi. Mwandiki witũ wa ngui wa Mwiruri niwe uratuhingurira na riboti ino. Sekta ya mathako ni guthetwo igutha gutigwo na kiriro na kiha kinene thutha wa njorua ya thi ya ihenya ria marathon Kelvin Kiptum na kocha wake wa kuma bururi wa Rwanda Gervais Hakizimana gukwira mutino-ini wa farafara. Area ya marakwire mutino-ini uria urahanikire thaa 5 cia utuku wa ira hakuhi na mutito wa Kaptagat farafara-ini ya Eldoret guthii Ravine. Kuringana na riboti iria ikiritwo mukonde ni kamanda wa borithi wa Elgeyo Marakwet Peter Mulinge, Kiptum niwe uratwarithagia ngari muthemba wa premium na arakuite kocha wake na Sharon Chepkirui Kosgei uria utanakua no aratigwo na nguraro njuru na arahanyukio thibitari-ini munene wa Moi Referral. Kwerekanite Kiptum arateire mwerekera na ararika mutaro na thutha ucio aragutha muti undu uria uracungiriirie we na kocha wake gukua hau. Mĩĩrĩ ya area ya nĩ iratwarirwo mocarĩ-inĩ ya Rescos mwena wa Eldoret nayo ngari irakururio nginyagia session-inĩ ya borithi ya Kaptagat uthuthuria makiria ukiambikwo. Nyumba-inĩ ino ya kuiga mĩĩrĩ ya thibitari wa Rescos mwena wa Eldoret gukuiyũire mbu, kiriro na kigiriko kinene. Family ya Kiptum igekira wira ati mwana wao ni akwite kurio na arata na athaki matiganite megwikinyitie maiyũirwo ni maithori. Ithe akiuga mari na mũrũwe muthi wa Jumamothi kiumia kihituku na marari na mwihoko munene nake. Uchungu na mtoto yangu si yangu, ni ya Kenya na dunia. Alijaribu kila njia, hata Jumamosi jioni tulikuwa na yeye nyumbani hapa. Akaniambia endelea na maombi. Tarajia kijana yangu atapeleka sisi kutoka chini mpaka juu, lakini wapi. Nashukuru Mungu sababu ameokoka na tuliokoka samani
ikupome. Ithe wa Kiptum arĩ na kĩgirĩko nĩ ahithũrĩtie atĩ thikũ inya hĩtũku kũrĩ na andũ mamũcereire gwake mũciĩ makiuga nĩ maabitha thirikari na mendaga Kiptum, no amera mamuonie iratathi o rĩothe rĩronania nĩ akuma gwa thirikari makĩregana magĩthiĩ. Iko watu walikuja kwangu, sijaamini mpaka saa hii. Walikuwa watu 4. Hata niko na number plate ya gari. Na niko na namba ya simu. Sijui alikuwa anataka kufanyia nini kijana yangu, I don't know. Mpaka nikaambia munipatie mimi vitu ya kuonyesha wewe ni mtu ya serikali. Andũ matiganĩte nĩ marutĩte ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ cia Eria na makĩria bamĩrĩ ya Kiptum ũrĩa ũrambatĩrĩtie bendera ya bũrũri na njĩra nene thutha wa kwandĩkithia rekondi ya ihenya rĩa kilomita 42 rĩrĩa rĩatabanĩirio mũciĩ-inĩ mũnene wa Chicago bũrũri-inĩ wa Amerika mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku. This me speak for the world athletic in the South America, the Brazil. My condolences. He's sorry the Kiptum today. It's not easy to lose such a person, such a very young person. Ngumu sana. This world record was just ratified 5 days ago after he broken the world record in Chicago. And Kiptum is one of the upcoming and young talented guys that everyone has hope in. 35 seconds. Mbere ya gĩkuũ gĩake, Kiptum areharagĩrĩria gũthiĩ ihenya rĩa Rotterdam Marathon kũrĩa ararĩ na matanya ma gũbunja rekondi ya gũteng'era ihenya rĩrĩ na rungu rwa mathaa merĩ, na thutha ũcio athiĩ akang'ethanĩre na njorua ya thĩ ihenya-inĩ rĩa marathon Eliud Kipchoge thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Paris Olympics. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na hatiri ũndũ tangaja atĩ gĩkuũ gĩa Kiptum nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri kuona data yake nĩ hĩndĩ ĩrambĩtie gũcangarara. Rĩu a Kenya magĩtongorio nĩ president na mũnini wake magĩcakaya gĩkuũ gĩake ũndũ ũmwe na minister wa mathako Babu na Mwamba na ũrũgamĩrĩri wa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Athletics Kenya. Tondũ mwandĩki witũ Ng'ang'a wa Nyokabi aratarĩria. He's waving to the crowd, kisses. An amazing effort by Kelvin Kiptum for a new world record at the Bank of America Chicago Marathon. Nĩ gĩkuũ kĩrairie andũ aingĩ na kĩmako bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri thutha wa riboti ya gĩkuũ kĩa mũteng'eri Kelvin Kiptum na kocha wake Calvais Hakizimana. Record unofficial 2 hours and we don't even know it's at 2:47 right now. So kĩmũrĩka thabarĩ yake kĩmahenya tarĩki 8 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku ihenya-inĩ rĩa Chicago Marathon nĩguo aingĩ matambũrĩre Kelvin Kiptum thutha wa kwandĩkithia rekondi njerũ akĩhũthĩra mathaa merĩ na sekendi 35 na akĩeheria rekondi ya Mũkenya Eliud Kipchoge. Kiptum ambirie thabarĩ yake mahenya-inĩ mwaka wa 2019 hĩndĩ ya Lisbon Half Marathon rĩrĩa nĩrĩo rĩarĩ ihenya rĩake rĩa mbere nja ya bũrũri. Thutha ũcio akĩnyita itemi mahenya-inĩ mangĩ ta Valencia Marathon, no njata yake yacangararire mwaka mũhĩtũku ihenya-inĩ rĩa London Marathon thutha wa kwandĩkithia rekondi njerũ ya kosi ĩno akĩhũthĩra mathaa merĩ dakika 1 na sekendi 25 na kweheria hau kabere ya mathaa merĩ dakika 2 na sekendi 37. Agĩcakaya gĩkuũ gĩa Kiptum, President William Ruto augĩte Kenya nĩ yũrĩtwo nĩ njamba njĩthĩ na ihenya kuona no kiumia kĩhĩtũku World Athletics ĩrakoretwo yahĩtũkia rekondi yake. Mwena-inĩ wake mũnini wa president Rigathi wa Gachagua augĩte gĩkuũ gĩa Kiptum nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri ũndũ ũmwe na endi a mahenya kuona mararĩ na matanya ma kuona Kiptum mashindano-inĩ ma Olympics cia mwaka ũyũ makĩng'ethanĩra na mũhotani wa maita merĩ wa Olympics Eliud Kipchoge. President wa World Athletics Sebastian Coe augĩte rĩrĩ nĩ igũtha inene mathako-inĩ na mahenya amu Kiptum nĩ mũndũ ũrarĩ mũnini na ararĩ na mwĩhoko mũnene mahenya-inĩ agĩgakinya wa kũhurũka. Minister wa mathako Babu na Mwamba nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Kiptum akiuga rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri makĩria kuona Kiptum ararĩ na mweke wa gũkorwo arĩ we wa mbere gũteng'era ihenya rĩa marathon rungu rwa mathaa merĩ. For this horrible loss of a brilliant young man who had hit the top of the world. And at only 24,
who was destined to dominate and rule the world of marathon running for a long time. Mwena-ini wake muikarĩrĩgĩte wa Athletics Kenya Jackson Tuwei ashakaĩte Kiptum akiuga Kenya nĩ yũrĩtwo nĩ mũteng'eri wa bata. Chicago marathon record was attained on the 8th of October 2023, and you remember just only last week it was ratified by World Athletics on the 6th of February 2024. That record was ratified last week. Kiptum nĩ ũratugĩtwo na ngoga ya mũteng'eri mwega wa mahenya manja mwena-inĩ wa arũme wa mwaka wa 2023 na ararĩ meharĩrĩria-inĩ make ma gũkanyita itemi ihenya-inĩ rĩa Rotterdam Marathon mweri-inĩ wa kana mbere ya gũtungata macindano-inĩ ma Olympics rita rĩake rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Faraja mweri-inĩ wa gatandatũ. Kelvin Kiptum ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 24 na atiga thutha mũtumia wake na ciana igĩrĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyoka. Official, it's a world record. He was the second fastest. Now he is the fastest. He's 23 years of age. Na nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria tukĩhugũkĩra ciĩgiĩ ũteti. Atongoria a kĩama kĩa ODM nĩ makumithĩtie aruna ao wa ngwatanĩro-inĩ ya Azimio arĩa makoretwo magĩthingĩrĩria Raila Odinga anyite mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka gũkahũranĩra gĩturwa kĩa O President gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Oho matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna nĩmehĩtĩte matigwĩtĩkĩria kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yacagũrĩtwo kwamũra makamishona erĩ a IEBC ethiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno ona thengia wa itua rĩa igoti rĩu makĩenda mendekithia ma kamĩtĩ ya ũiguano marutithio wĩra. Rĩrĩ ciama kĩũmbe iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio irathiĩ na mbere na mĩhang'o ya gwĩkĩra hinya na kwandĩkithia arũmĩrĩri erũ. Kanĩrĩro ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩ yambĩtie kwĩyumĩria igũrũ rĩa nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkarirũkia bendera ngwatanĩro ĩno kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Atongoria a kĩama kĩa ODM matongoretio nĩ mwandĩki mũnene na ũrĩa nowe seneta wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ makomithĩtie aruna ao ngwatanĩro-inĩ ĩyo na makĩria kuma kĩama kĩa Wiper arĩa makoretwo magĩthingĩrĩria mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga eyeherie kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu na anyite mbaru mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. Raila runs on our behalf and on our command, and the standing command is that Raila remains our presidential candidate today, tomorrow, in future, in the past, that it is completely out of order for leaders within our coalition to continually blackmail Raila Odinga and the ODM party. Everywhere Raila goes outside Luoland, you find people putting him in small corners and in small rooms that Raila should live for them. Makiaria hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma Jojo Wino kaunti-inĩ ya Homa Bay, atongoria maugĩte nĩ ihinda rĩa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro kwĩgacĩrithia mbere ya mwaka wa 2027 na mamenye gũtirĩ kĩndũ gĩkagiria Raila ahũranĩra gĩturwa kĩu kuona nĩwe ũrĩ na wĩingĩ wa arũmĩrĩri. ODM be strong. Let Wiper be strong so that at the last day we ask, what are you bringing to the table? Wewe ODM Oduoro Ngwen umeleta watu wangapi? Wewe Wiper Wambua umeleta watu wangapi? Wewe Wajakoya umeleta watu wangapi? O kahinda-inĩ kau atongoria nĩ mehĩtĩte kũregana na rĩendekithia o rĩothe rĩa thirikari kũmba kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC atarĩ gũthingata mendekithia ma kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa yatongoragio nĩ Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge Kimani wa Ichung'wa ona thengia wa itua rĩa igoti rĩrĩa rĩrĩga kũrekererio rĩa gwathana kamĩtĩ njerũ ya IEBC yũmbwo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Tuliwaambia wakati wa mjadala wa IEBC kwamba refari hawezi chaguliwa na upande moja. Tuliwaambia, hatukuwaambia. Sasa hawakusikia wakati ule. Wakaenda na kiburi yao na kujipiga kifua ati ni wengi kwa bunge, wakakwama. Leo hii wakati ambapo walirudi baada ya wananchi kuwasukuma kwa barabara, wakasema tuketi pamoja, tukatuma Opiyo Wandaye huko, tukatuma Kalonzo Musyoka kule, wakatengeneza ripoti. Hiyo ripoti inasema huwezi katika mchezo wa kidemokrasia
kuwa mchezaji na pia ukuwe referee pale. Andu-ini hake Kalonzo Musyoka ni athire na mbere na icera riake kaunti-ini ya Meru mari na hamwe na Eugene Wamalwa na Peter Munya kuria mathire na mbere gukirira thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ni hatiriria Kenya na makiria gikiro gia thi. Ngapi anasema tumekataa mambo ya kuongeza ushuru na hiyo. Semeni hari tumekataa hari. Mkiambiwa mafuta inaenda juu, haiendi juu bure. Ni kwa sababu kuna mtu anapora. Tunaelewana? Andu-ini ha Kameme TV Titagwo Njoroge wa Kimani. Nĩ ngatho Njoroge wa Kimani nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo, na nĩ wega mũno makĩria ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria, thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ.